ine matia momenyaga no maria mukate ake mumenya no kai kwehingo iroka ona riu no nginyu aria ahoi kuna makahoyaga ithe witu na roho na mamuhoyage nama amuneta acio ithe witu aracaria matuike akumuhoyaga Ngai ni roho nao aria mamuhoyaga no mahoyage na roho na mahoyage nama. Bwana asifiwe. Praise and worship. Karibuni. Amen. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Wewe moko makure mwathani rohero wega. Ugeithia andu aria tatu mere ni hinda ria kugoca mwathani. Alafu tuinue mikono yetu tumshangilie Yesu. Kwa maana anaweza. Inua mikono yako ya juu, shangilia Yesu. Anaweza mambo yote. Haya, hore mwathani rohero iguru guo. Hore mwathani. Haya. Ukahore mwathani rohero iguru guo. Hallelujah. Haya mkono iguru hore mwathani rohero. Hallelujah. Hallelujah. Ogo sakai ore tora mwa odo gloria
mundu cio ihinda ria kinya ri Ngai ni agatuma maundu magirire muhunjia mwere ihinda ria kinya Ngai ni agatuma maundu magirire wapi nduru kwa Yesu wanageria maundu maingi na gutirio nomwe uria wagirira ukajia kwimena ikona kwiagira bata ugate mwihoko ihinda ria kinya Ngai nigatuma maundu mothe magirire na gutire kindu mundu kana gukamugiria ukekurathime imwe ona wataukire thina na mahĩtia thina kũingĩha ũtaririkana Ayubu ũrĩa thĩnĩkĩte na wapirio Ngai nagatũma maũndũ mothe magĩrĩre na gũtirĩ kĩndũ mũndũ kana ndũkamũgiria ũkekũrathime nĩkaba kwĩhoka Ngai ona kũmwetagĩrĩ ona thĩna waingĩha arĩa makwĩhokaga na makamwetagĩrĩ maconoraga ihinda rĩa kinya Ngai nĩgatũma maũndũ mothe magĩrĩre gũtirĩ kĩndũ mũndũ kana ndũkamũgiria ũkekũrathime
Iga Roera Jorodani Akuo Ekopare na itora leteri Abioga tayo Yarigiseyo Narodi Korone Yoroga lejo Yarigiseyo Narodi Korone Rofi Koro Ale Orana Soki Tugira Roke Momoka Haya Roke Momoka Eino ate Oba monene waita Tuya Roke Momoka Haya Roke Momoka Eino ate Oba monene waita Jehova liarire moro anuni Itorare Redere adete Emakaine Makujoshua Tilaguaya Omeya Omerera Oria wadeko wana Omeya Omerera Oria wadeko wana Rovikaro alerone Tuki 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 Roke Momoka Haya Roke Momoka Eino ate Oba monene waita Aruaro Roke Momoka Roke Momoka Eino ate Oba monene waita Hora madani lo yuwa Sino do que mais sino Hino Ogaya mokala Haya peperusha mikono tukimaliza Sogea Unachezea Yesu tukimaliza Unainua Tusukuka kidogo Sukuka Wapi shangwe na vile Takwa barari ya Ngai tondu we niwe Ngai kanitha hingũra kanua gaku ona ngoro yaku mũnengere Jesu Mwathani nĩ twakũhoya wĩtĩkĩre tu igongona ritũ rũciinĩ rwa ũmũthĩ igũrũ rĩa maũndũ mothe we niwe Ngai nĩ wokoretwo tũkorwo tũrĩ kuo na nĩ warĩ kuo ona ũmũthĩ amũkĩra tu mwana ũwaci igũrũ rĩa maũndũ mothe Jehova we niwe Ngai tũtirĩ na Ngai ũngĩ wa kũgoca tũtirĩ na Ngai ũngĩ wa kwambararia Mwathani amũkĩra igongona ritũ rũciinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ nĩ twakwambararia hallelujah We're
giria tuthikane turoiga igoro Hallelujah.
mwathani uguo niguo toiga na tunwa twitu Jehova ate wewe Ngai munenema na gutiri ungi uhana tawe Ngai iguru na the koyire riri waku Jehova mutura moyo twagotea mwathani rucinde ruru rwega twakunenehia twiga ne wagereire Ngai ne wagereire kogocwo mwathani ne wagereire gutogerio Jehova ne wagereire kunenehia iguru ria Ngai ciothe mwathani munware baini raiga Ngai ingĩ ciothe mwathani ne cia mihianano no wewe Ngai munene anekio twaruta wira na tunwa twitu twiga we Ngai munene mwathani mwega ne turagotea rucinde ruru rwega tukanyitanira na thuri muthamaki mwega aria maraiga gothera newe Ngai ithie mwathani tuoka rucinde rwa umothe gukugoca guguteana gukunenehia ne tondu ni utwekete maundu manene ni utwekete gugatutua matigari ma muthenya wa umothe nigetha tuka nyumba-ini yaku tukugoca na tugutea mwathani we ugaga uria kigoco kia andu aku Jehova Ngai ugaga indo ciothe ne ciaku na niwe waciombire mwathani we nduombirwo Jehova Ngai nekio turauga ne wagereire kuri maundu mothe Jehova amukira nguma na ugoci ne tone ciaku mwathani ne twagotea Jehova ne twakunenehia ne tungiuga atia twe mbere yaku mwathani tiga tugire ne wagereire Jehova amukira nguma na ugoci ne tone ciaku gatorome ka uthingu rucinde ruru rwega ne tuoka mwathani tunyihite nyarĩrĩ-inĩ ciaku Jehova Ngai tukihoya kurekerwo na gutherio ne thakame yaku mwathani tutiagereire mbere-inĩ ya maitho maku Jehova mandĩko maku maraiga tukiuga tutiria ne turakararia kiugo giaku Jehova na mandĩko maku maigaga na magakararia kiugo giaku ni makeherio mũtĩ-inĩ wa muoyo nikio tuoka tunyihite Jehova turekere ne tondu turiehia tutherie na thakame yaku Jehova nĩguo twetekere mbere-inĩ ya maitho maku Baba ona wetekere mathaithana maitũ Jehova thakame yaku nĩ na hinya mwathani ona maũndũ mothe mangĩrema Jehova mũini wa rwĩmbo arainĩrĩiga thakame na hinya wa gũtoria tũratĩa thakame ĩno Ngai nĩ tondũ nĩwe gũtũtheria rũcinĩ rwega tũtuĩke andũ agereru mwathani tũtuĩke andũ etĩkĩrĩku mbere-inĩ ya maitho maku Jehova thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ wa Nazarethi nĩ wagereire Jehova Ngai ithe witũ tũtherie nĩ tondũ nĩ ũtwendete mehia mothe tũrekire wiki ĩyo Ngai Baba nĩ twahera twĩ mbere yaku mwathani na nĩ tũĩ Jehova arĩa maheraga nĩo marekagĩra na nĩ ũtuĩkaga wa gũtwarana nao gĩtwarane na ithuĩ Jehova Ngai nĩ tondũ nĩ ũiyũirwo nĩ tha ithe witũ tuoka gũcokia ngatho nĩ tondũ wa maũndũ marĩa mothe ũtwĩkĩte Ngai woi ngatho ici itingĩhota gũtarĩka Ngai nĩ tondũ nĩ ũtwĩkĩte maingĩ na mega atũrĩa mũini wa rwĩmbo arainire atĩ ona ndangĩhota gũtarĩria ona ithuĩ tũtingĩhota gũtarĩria marĩa ũtwĩkĩte Ngai no amũkĩra ngumo na ũgoci nĩ tone ciaku Ngai thengio nĩ gũtũhe kĩheo kĩa muoyo thengio nĩ gũtũhe ũgima wa mwĩrĩ nĩ thengio nĩ gũtũhe hinya wa gũka nyũmba-inĩ yaku nĩ thengio Ngai nĩ tondũ irathimo ciaku no nyingĩ ũrogocwo na ũrotũgĩra mũno Jehova Ngai Baba nĩ ũtũrathimĩte na ciana oi mwathani ũgatwĩra nĩ ngerenwa onake mũcukania akamaiya nĩ tũracokia ciana citũ nyũmba-inĩ yaku Jehova ciana icio onako ciarĩrwo itandĩkwo ngoma nĩ twaciarũra mũthenya wa ũmũthĩ twaiga ciana citũ itikũra ciana citũ nĩ ngerenwa ciana citũ nĩ mahũa ciana citũ nĩ irathimo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ wa Nazarethi we ngoma ndũrĩ na hinya igũrũ rĩa ciana citũ nĩ tondũ ciana ici tũraheirwo irĩ gĩkeno matigũtuĩka kĩeha matigũthira nĩ megũtũra mwathani twamakaba na thakame yaku kũrĩa marĩ Ngai kuma ũrĩa mũnini Ngai nginya ũrĩa akũrũ Ngai twahoya tuogitĩra ciana citũ mwathani Ngai witũ nĩ thengio nĩ tondũ nĩ ũtũrathimĩte na bũrũri ũyũ mwathani nĩ watũmire tũkorwo tũrĩ kuo Jehova mandĩko maku thĩinĩ wa Acts 17 Jehova Ngai mũthamaki mũhari wa 26 Jehova ugaga atĩ we nĩ watũmire tũkorwo twĩ gũkũ tũrĩ Ngai tũtiakorirwo twĩ Uganda kana Tanzania twakorirwo twĩ Kenya nĩ tondũ wa ihinda ta rĩrĩ na nĩkĩo tũraneana bũrũri witũ na kũrĩ we mwathani gũtiramakania ũrĩa ũronekana ũhana Ngai no nĩ tũĩ atĩrĩrĩ kiugo kĩa mũthia gĩa Kenya gĩ guoko-inĩ gwaku Ngai woi Baba ririkana atongoria arĩa mũthamaki wamũrĩte we nĩ ũheanaga ũũgĩ Ngai twahoya mwathani ũmahe ũgĩ ta ũrĩa waheire King Solomon Jehova na ithatha mũthamaki mahote gũtongoria
cia bũrũri ũyũ nĩ thengio Ngai nĩ tondũ na bũrũri waritũha Mwathani Jehova maandĩko maku maratũria nĩ harĩ na tũrũĩ tũthereraga nĩ tondũ wa andũ aku na nĩ tũramenya tũrũĩ tũu no tũgũtherera Mwathani no tũkuona gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua no tũkuona school fees ya ciana citũ no tũkuona mahũthĩro Mwathani nĩ tondũ tũrũĩ tũu Mwathani nĩ ũgũtũtherereria nĩ wega Ngai nĩ tondũ wĩ Ngai mwega ithe witũ nĩ thengio nĩ gũtũhe kanitha tũkaga tũgakũgoca Ngai wa kĩgongona twaguo twakũgoca na wauga nĩ ũharũrũkaga kĩgoco-inĩ kĩa andũ aku Mwathani oi Jehova tũharũrũkĩra rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ harũrũkĩra kanitha ũyũ Ngai harũrũkĩra athuri a kanitha Mwathani harũrũkĩra mchungaji Mwathani harũrũkĩra member ciothe Ngai ona deaconesses Father Mwathani ona atongoria ikundi Ngai kanitha atongoretio nĩwe nĩ ũthiaga kũraya tũharũrũkĩra Mwathani twĩke wega Jehova Ngai ithe witũ nĩ thengio nĩ tondũ no ũtũhete mĩciĩ twamenyana na kũrĩ wa Jehova Ngai mwega rathima mĩciĩ itũ Mwathani bamĩrĩ citũ ciririkane Ngai arĩa twetanĩtio nao Jehova Ngai maririkane Mwathani ririkana athuri na atumia megĩikaro gĩkĩ Jehova Ngai maharũrũkĩra nĩ tondũ wa wĩ Ngai ona mĩciĩ yaritũha itũ no ĩkũrũgama nĩ tondũ Jehova nĩ wakũmĩrũgamia nĩ wagĩrĩire Mwathani nĩ wagĩrĩire Jehova ũrogocwo na ũrotũgĩra mũno makĩria kanitha ũyũ tũraũniana na kũrĩ wa Jehova ithuĩ Mwathani ũrĩa ũhotithirie gũka Ngai tũka nĩgetha tũigue kiugo gĩaku Mwathani ũguo ndungata yaku ĩhunjirie mũthamaki mwega first service atĩ Jehova tũkĩte gũkũ nĩgetha tũkũgoce na nĩkĩo tũrakĩra nĩ tondũ nĩ ũtũhete mweke ũyũ ona rĩu Mwathani nĩ tũraneana kanitha ũyũ na kũrĩ we nĩ tũrahoya ũtongoria waguo ũkorwo moko-inĩ maku Ngai twagũthaitha roho waku mũtheru wa ũharũrũkĩre roho waku mũtheru atũtongoragia hĩndĩ ciothe Mwathani nĩ tondũ arĩa manatongorio nĩ roho waku mũtheru manathiĩ kũraya nĩ tweneana moko-inĩ maku Ngai mũthenya wa mũthenya tũkĩte ngoro citũ inyotete nĩ tondũ wa kiugo gĩaku we Jehova ũtũũraga muoyo we ũhũnagia ngoro mũthamaki mwega tũnyoteire kiugo gĩaku tũrĩa thwariga inyotagĩra ithima cia maaĩ na thwari gĩthiaga nginya rĩrĩa rĩona gĩthima na nĩkĩo tũkĩte Mwathani nĩguo tũnyue gĩthima gĩkĩ Ngai ngoro citũ nĩ inyotete Mwathani tũhoya kiugo gĩaku kĩgĩe na handũ thĩinĩ wa ngoro citũ mũhunjĩro kũhunjia twamweteria maguta marĩa maimanaga na kũrĩ we nacio ngoro citũ Mwathani cituĩke tĩĩri mũnoru kiugo gĩkĩ kĩgwe gĩciare maita igana kwa igana nĩ tondũ wa tha ciaku Jehova ũratũmbire nĩgetha tũtuĩke gũciara maciaro nĩ tũrenda gũciara maciaro mega Mwathani megũgũkenia we igũrũ Ngai na kiugo gĩaku thĩinĩ wa Psalms kĩroiga maũndũ marĩa mothe tũrĩkaga nĩ marĩgacagĩra nĩ tondũ wa kwĩhoka kiugo gĩaku Mwathani na nĩ tondũ wa gũgũciarĩra maciaro Jehova Mwathani korwo arĩ hamwe na ithuĩ twaneana mũthamaki service ĩno na kũrĩ we Ngai twaneana mũtongoria na kũrĩ we Mwathani ona kĩgoco tũgũkĩgoca Ngai tũhoya kĩgĩe na mũtararĩko mwega Mwathani gĩgũkinyĩra we igũrũ nawe tũikũrũkĩria irathimo ciaku Jehova nĩ tondũ wĩ Ngai hamwe na ithuĩ nĩ tũnyotete na nĩ tũgwetereire na Mwathani maandĩko maku maigaga gũkena na manyotagĩra mũthamaki na makahũtĩra ũhoro waku Ngai nĩ tondũ Jehova nĩ ũmahonagia na ũkamanyotora tũrenda kũnyotorwo nĩwe rũcinĩ rũrũ rwega nĩ tondũ wĩ Ngai hamwe na ithuĩ twatiganĩria maũndũ mothe moko-inĩ maku ona ciana ciĩ thĩinĩ wa compound ĩno kũrĩa cirathomera tũhoya Mwathani ũkorwo arĩ hamwe nao maũndũ mothe Mwathani marĩ kũrĩ we rĩ nĩ marĩ na ũhotani thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩaku na mũrũguo Jesũ twacokia ngatho ithe witũ ũrĩa ũrĩ igũrũ
us appreciate the praise team. Ani murona muthe tutukatinete ithuothe na nginya ayuthi aitu na ni muraruta wira mwega, wira wa kugoca Ngai ni mwega, na kuoguo tungiuria Ngai athie na mbere na kumuika wega na kumurathima. Na rio ihinda riri ni ria kuhoera ciana o hamwe na kumbura witikio. Watoto wote mahali mlipo, tuko na presentation moja, nina siri naye Yesu. Mnaijua? Wafungi wetu tushikieni hizo keys. Nina siri naye Yesu, yanifanya niwe jasiri, kwa amani nayo dhiki, yanifanya niwe jasiri. Oh, yaniburudisha, nikirukaruka, Hosana amen. Oh, yaniburudisha, tuharakishe tuje watoto wote, nikiimba Hosana amen. Nina siri naye Yesu, siku ya leo niwe jasiri, kwa amani nayo dhiki, yanifanya niwe jasiri. Oh, yaniburudisha, nikirukaruka, Hosana amen. Oh, yaniburudisha, harakisha watoto, nikiimba Hosana amen. Elder George, okay, nigetho hoe na ciana. Presentation yetu ilikuwa moja na ni hiyo tumeimba wote. Amen. Bwana asifiwe watoto. Watoto waseme amen. Bwana asifiwe. Patia huyo wako karibu na we high five. High five ni ile ya hivi. Hivyo. Mwambie leo ni siku ya worship experience. Worship na mumeimba wimbo moja. Leo tumesha present, hatuta present tena, na wacha tuombe. Kabla tuombe, wacha tuwekewe wetekio na turugame ithuothe. Mnajua kusema na Kikuyu? Na najua na Kikuyu kabisa. Mmoja tu na atapata zawadi. Hakuna. Ntuge nejeteketie Ngai mwene hinya wothe, mubi wa iguru na thi, na ngetikia Jesu Kristo muru wake wa mumwe, mwathani witu, waciarirwo ni mwiritu muthiru Mariam, wagire ihu ni undu wa Roho Mutheru, agĩnyo hĩndĩ ya Poncio Pilato, akĩambwo mũtĩ igũrũ, agĩkua, agĩikũrũka kwa ngo. Uma muthenya wa gatatũ akĩriũka, akiuma kũrĩ akuũ, akĩhaica igũrũ, na rĩu aikaire guoko-inĩ kwa Ngai we mwene hinya wothe. Nĩ akaima kuo mwana arĩa makuĩte, na ningĩ njĩtĩkĩtie Roho Mũtheru, kanitha mũtheru mũgathoriko, na ũiguano wa ũkũria mwĩrĩ naguo mũgathira. Amen. Wacheni tuombe. Kila mtu afunge macho. Watoto wote, huyu hajafunga macho, huyu mwenye ameangalia na huko. Kila mtu, excuse watoto, kila mtu afunge macho. Let's pray. Baba, katika jina la Yesu tunakuja mbele zako wakati huu, siku ya leo. Umetuletea hawa watoto katika nyumba yako, tunawakabidhi mikononi mwako kwa sababu ya manyumba ambazo wametoka manyumbani. Tunawakabidhi wazazi mbele zako, ati uwape nguvu ya kuwalea watoto na upendo. Hizo manyumba zisikuwe za kukosa chakula, hizo nyumba zikuwe zinapata hata karo ya mashule, katika jina la Yesu. Tunawakabidhi mbele zako sababu ya wakati wanaenda mashuleni na kurudi barabarani, uweze wa kuwazuia kutokana na maovu ya shetani, katika jina la Yesu. Tunawakabidhi mikononi mwako pia
sababu ya mambo ambayo yako katika dunia ya social media na mambo mengine yanaweza wapoteza. Hawa Bwana ukwe wa kuwahifadhi na kuwazungukia na damu yako. Wacha macho yao yakakuwa yamezungukwa na yako sanctified na damu yako. Bwana ukwe wa kuwabadilisha akili zao wasikuwe wa kuharibiwa na shetani. Tunakuja mbele zako sababu ya hata hapa kanisani wakiwa pale katika children ministry, tunaikabidhi mbele zako that hiyo ministry itakuwa ya kuwafaidi hawa watoto. Programs ambazo tuko nazo Bwana zitabariki hawa watoto, watakuwa wa kuendelea na kukua katika wema wako, katika imani na katika hata mambo yote, katika jina la Yesu. Wabariki Bwana ili wakue wakipendwa nawe na hata na binadamu katika jina la Yesu. Wakiwa pale mashuleni watakuwa the kichwa na sio mkia. They will be the head and not the tail in the name of Jesus. Lord, we thank you, we worship you. As they even go to the classes, we commit them to you, O God, that you are going to make them, change them through your word, that they are going to learn in whatever they are going to be taught. We pray for their teachers, that they are going to be patient, they are going to be compassionate about them as they learn. Wabariki na wainue hawa walimu na wabariki paka katika makazi zao na maisha yao. Na ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Amen. Haya, tuende katika classes. Mungu awabariki. Watoto wakiendelea kutoka, tuko na presentation na tuina presentation o igiri tu muthenya wa muthi. Ya mbere ni praise team na tucoke tuhingirwo kipindi kiu ni kwaya itu, kuo mwiharagirie. Praise team, one number. Sagai gorekenete meshiria makwa mematheru tondo e wiki wagereire Jehova Ngai gutire tanie kugoca Ngai gorekenete meshiria makwa mematheru tondo e wiki wagereire Jehova Ngai gutire tawe weno e wiki wagereire weno e wiki kuna merera weno e wiki munene waita nakwa bararia na nakugosha weno e wiki wagereire weno e wiki goina merera weno e wiki munene waita ndakwa bararia na ndakugosha wobire thino no kiuga iguru na indo ciothe cionaga na maitho ukihe mundu ũhoti wothe na ũgĩ wothe wambire thĩno no kiuga igũrũ na indo ciothe cionaga na maitho ũkĩhe mũndũ ũhoti wothe na ũgĩ wothe akuhe
wiki monene waita na kwa bararia na nakugosha. Amen. Our choir. Kei to appreciate kwaya tondu ni matuinira rwimbo rwa thimu itu rwa guciara maciaro, si ndio?
Ngai witũ aromwĩka wega ona nĩ kwĩrutanĩria. Namo mahinda maya nĩ tũkũigua tũkĩnyitwo geni na kwanĩrĩrwo maũndũ marĩa twĩ namo nĩ our session clerk. Hamujambo. Bwana Yesu asifiwe. Good morning. Nĩ ngweka kahinda gaka handũ-inĩ ha mũtungatĩri na handũ-inĩ ha CAC session ndĩmũkaribishe. Karibuni nyote. Na mũigue mwĩ harĩa hagĩrĩire tũgĩthiĩ na mbere kũgoca Mwathani. Nĩ njũĩ ndũrĩ ũrageithia mũndũ ũcio on your left. Tukimũgeithia mwĩre karibu katika ibada ya leo. Ona nitaka kugeithia. Yes. Asanti nĩ kũmũkaribisha on our behalf. Ũngĩkorwo hihi wĩ mũgeni na nĩ rĩa mbere gwĩthoma na ithuĩ, no tũkũrie na gĩtĩo ũrũgame. Okorwo nĩ rĩa mbere gũkorwo wĩ kanitha-inĩ ũyũ wĩ mũgeni, no tũkũrie na gĩtĩo ũrũgame. Oe a few seconds ujitambulishe. Mwathani arogocwo. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Marĩtwa makwa njĩtagwo Ani wa Ngugi. Ndĩ mũhonoku nĩ nyenda Kristo nĩ ũndũ wa kũhonokia nyumĩte itũũra rĩa Keno. Njũkĩte gũcerera my sister, my mom, my mentor, Rachel Ngugi. Ngai amũrathime. Amen. Let's appreciate her. Rachel ndakĩrũgame ndakĩigua ena titles. The mentor. Eko Rachel. Rachel. Oh, let's appreciate her. Thank you for being a good mentor. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kwa majina naitwa Wangui Jennifer. Zaidi ya hayo nimeokoka. Nimetoka Embu Town Church, Embu West Parish. Si mara yangu ya kwanza kuwa hapa, maana niliwaletea mchungaji na hata siku ya leo nimekuja kumtembelea. Bwana Yesu awabariki. Amen. Thank you. Welcome. Asante kwa kuja. Bwana Yesu asifiwe. Praise the Lord. Jina langu ni Linet kutoka Meru. Nashiriki na kanisa ya Methodist. Niko hapa kazi. Hapa Mkuyu hii side ya Neema Court. Na nilitafuta sana kanisa ya kushiriki nayo, nikaona high school nilikuwa nashiriki shule ya PCEA, nikaamua kukuja hii kanisa, nitakuwa pamoja na nyinyi. Amen. Asanti. Wageni wetu tena tusimame. Ageni tunturugamei. Thank you. Gwiciria o toguo kwa yauga mugacoka kuria muthomaga muthina ngeithi cia endo wa Mwathani. My sister auga turithomaga hamwe. She can be left after the service. Tutapatana hapa Vestry ndio tuchukue details. Sawa? Haya, umuthi o turia tukoretwo tukimenya ni worship experience twinayo na turatongorio ni praise team. Na ni muona ni meharĩirie na mathakarĩte gũthakara taki in white. Let's appreciate this praise team. Thank you. Nĩ gũkorwo mwĩkĩrĩire ũhoro ũcio na ngũmũnogoci nĩ kũrĩ Mwathani. Ngai wa mwathi na mbere kũmũrathima ona kũmwenda ona kũmũthio na mbere kũmũhe more talent to serve him. We thank God. Muthenya wa Sunday 23rd nĩ gũtũgakorwo na muthenya wa choir day na choir nĩ mathi na mbere kwĩharĩria na no tũgeterire muthenya ũcio. Ngai wa mwathi na mbere kũmũhe hinya tũthio na mbere gweterera muthenya ũcio. So it will be a choir day na nĩ tũkũragia
the two columns ya mwena na mwena uyu mugetikira Sunday gutiga ni undu wa choir ni ma invitete I think 2 or 3 other choirs ni magakorwo magiuka ni tha tunyitanire muthenya wa choir no wega tukamahe that particular column netha magaikara hau muthenya wa Sunday ni twari na uhoro wa brass band instrument ni twari isaga mbeca ni undu wa brass band na muthenya ucio wa Sunday report ile twanyitire ni ati ithuothe hamwe ni twahotire kuri 1.6 million. Let's appreciate God for that. Eyo ni report twageire muthenya ucio no ni twi district no ithiete na mbere kuongerera tondu kuri matagikinyitie kuri angi ma project no matiahotete kuheana by individual district. Muthenya ucio wa Sunday report ile twari nayo Riverside mali na 123,000, Bethsaida 80,000, Bethlehem 170,500, El Shaddai 123,700, Goshen 94,000, Berea 94,000, Tumaini 127,400, Bethany 115,000, Reri 107,000, Canaan District 55,500, Sharom 78,500, Beersheba 150,000, Ebenezer 117, Beersheba 179. Nimashoketa maka update, they are able to remit. Ndiona kiaria insist. Let's appreciate Beersheba. Actually, they are the leading. No, I come appreciate them better. They did well. Yes. We thank Beersheba. That is a total of 179,500. We thank God. Gushia magashoka makaro miriro ni Bethlehem with 170,500. It's a good effort. Onaonoma, we appreciate them also. Kuma Beersheba Ebenezer reached 117,600. Bethel 100,000. Zion 130. So let's appreciate all the districts together. That is ni twarutire wira mwega na toko hope the brigade team now ni makota kugura those instruments neither ohoro wa brass band ukorwo gitrain hari ciana citu. The only challenge twina ni storage facility na gwiciria our PSC through our PSC they will be able to address that issue or storage. So do not cigioke na ciage handu ha kuigwo koguo that is the only challenge we have. Kuri aria othe makinyirie, God bless you. District iri tahotire gukinyia gwiciria no marehariria gwiciria mendaga mongerero a slight time etiguo district iri takinyire gwiciria no time marongerero hanini nietha magikinyia kiriko tondu ndo magukirikanira kiriko etoyaga ukihingia. So we are still waiting and we know there is no limit toward which we can serve our God. 23rd March ni kuri na infant baptism, that is Sunday coming 23rd during the Kikuyu service ni tukagia no horocio na aleo the mayor dikithitie ni makurio magoka 1 hour seminar muthenya wa Thursday na ni kuma 5:30 to 6:30. Okoro we full member we na mwana okinyite wa gubatithio ne forward your name ne aneretwa through the elder district ni etha ritukinyire. Ni kwenda mucemanio hariirio ni kiama gia finance committee na wakorwo kuri tariki 30th of March. Aria mari finance committee ni all the district treasurers all their district chair na treasurer aikudi chair na treasurer aikudi elders ni aikudi keu CBM treasurer no aikudi keu finance chair na parish treasurer acio ngiri mokaga tari ex officials, but those are the compulsory people who must attend the finance committee meeting. Ni turi na parish convention iraharirio na ika happen kuma 16th to 20th of April ni hinde ria tugakorwo twina Easter. Koguo kiama gitu kia mission board no kirathi na mbere kwihariria ni etha mibango igakinyanira tukigia na parish convention. Ni turi na uhoro wa people living with disability ni turoria na giteo andu maheane maritwa kana data maritwa thiini wa district citu elder district ya heo okwo gwi ciana kuri andu agima mena challenges people living with disability ni etha kanitha umenye na ni mabangirwo muthenya wao ugakorwo gwiciria in May we shall have their day
so that we shall also be sensitized on the need of these people. So in May, somewhere I think 4th of May, no wega tukiheane that particular data. All Ladies Conference, kiama gitu kia Women's Guild, ni mahariria All Ladies Conference, atumia othe me maharirio conference, na ni this Saturday, 22nd of March. Kwiyandikithia ni ciringi 400 ni etha mahote kwihariria. Kiama gitu kia Project Steering Committee, ni kireta all the district representative members, all the aria represent PSC. After this service ni makugia na mushamanio ni etha mathio na mbere kwariria maundu maria megie kiama kiu. Kiama nakio kia Mission Board ni maretwo mushamanio after this service, after the Kikuyu service matithie ni etha mashamanie. PSC magushamania hall, church hall. Mission Board gwiciria ni makwaraniria haria magushamania. Ni turi na district cito fellowship cia district cia muthenya Wednesday ciri oho. Na this Wednesday tukagia na district exchange preachers na aya nio makathie kuhunjia thiini wa district ya Riverside. Mother D'Souza no kahunjia, Bethsaida Irene Jega, Bethlehem Aris Kenyanjui, El Shaddai Eric Gatofu, Goshen Patrick Kenywa, Berea Eliodi Dongo, Tumaini Purity Mushiri, Bethany Joyce Washira, Reri Agnes Kamunya, Kanan Kare Bujeru, Sharon Eunice Karioki, Birishiba Mr. Gadogo, Ebenezer Alice Kamau, Bethel District Rogers Mwaneki na Zion Caroline Mukudi. Ucio nio makakoro makihunjia thiini wa district citu muthenya wa Wednesday. Ni turi na mumemba kuma kuria district ya Birishiba ugwitwo wa Kevin na Mr. na Mrs. Kamau. Ni macoketie ngatho na njira ya kandi ni weyo ni undu wa mahoya manyu na support riria merega gutigwo ni mamu wao. Maruga Ngai wa muoyo murathime na ni asanti na wamepeana 3000 shillings. Macio ni mutuma namo Ngai wa muoyo murathime tukihoera maria twagirirwo na tukihingia maria twagirwo kuhingia. Asanti. Na rĩo rĩrĩ nĩ ihinda rĩa kũruta iheo citũ na gũcihoera tũtongoretio nĩ Elder Catherine na nĩ ngũria praise team nĩ mũkũthagathaga rwĩmbo nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio. Mwathani agocwo. Bwana Yesu asifiwe. Nĩ tũthiĩte wega. Nĩ ihinda rĩngĩ rĩa kũgoca Ngai na indo iria tũhete. Na nĩingĩhoya tu he kaũndũ gaka njũragia tagarũrũkĩra jirani yaku mũgarũrũkĩre tu ũmwĩre atĩrĩrĩ no ngũhoere. Bwana Yesu asifiwe. Irene no ngũhoere na no ngũhunjĩrie no ndingĩkũgocera. Kuma ũmũthĩ ũgocage Ngai tondũ ũndũ ũcio gũtirĩ mũndũ ũngĩgwĩkĩra na Ngai atũmbire nĩ tondũ wa ũgoci wake. Koguo rĩrĩa tũkũgoca ũkagoca tũtagagoca rĩngĩ na thutha wa ũhoro ũyũ wothe twakinya matu-inĩ no kũgoca tũkagocaga. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo wewe hau we ũrũgamaga o ũguo goca Ngai tũkamũgoca o rĩngĩ thĩtiguo. Koguo Ngai wa muoyo amũrathime na amwĩke. Deacons aitũ mũhiũhe tũgoce Ngai na indo ici tũcokerie Ngai ngatho. Bwana Yesu asifiwe. Haya, deacon. Thank you. Nĩ acio maroka. Ngai wa muoyo amũrathime twĩharagĩrĩrie na icunjĩ gitũ gĩa 10 na ngatho nĩguo tũthathaie Ngai. Bethlehem. Bwana Yesu asifiwe. Wetu ina El Shaddai. Thank you. Tumaini. Mutinoko muthe Tumaini. Oh, mekua. Bethany. Kai munyuire maĩ ma rũĩ mũno.
Bethany Wangugi. Bwana Yesu asifiwe. Thank you. Tukwajia mwena wa kwaya muthe tukwajia na next Sunday ni inywe mwekuo. Umothe ni ithuĩ twĩkuo. Bwana Yesu asifiwe. Our pay bill haria screen ine tuke turehere Ngai indo iria tuhete. Na gutire ungikuria kiuria watu akurathima ungiharũrũka gutire ungikuria kiuria Ngai mũrathimi rathima rĩngĩ Ngai wakwa ndathimĩra wĩra wa moko makwa na ũhe gĩtũmi gĩa gũkenererũka Ngai mũrathimi wĩrathimagĩra ũrĩa ũkwenda Ngai mũrathimi rathima rĩngĩ Ngai mũrathimi wĩrathimagĩra ũrĩa ũkwenda na gũtirĩ ũngĩkũria kĩũria watu akũrathima ũngĩharũrũkia gũtirĩ ũngĩkũria kĩũria Ngai mũrathimi rathimo rĩngĩ Ngai wakwa rathimĩra wĩra wa moko makwa na ũhe gĩtũmi gĩa gũkenererũka Ngai mũrathimi wĩrathimagĩra ũrĩa ũkwenda Ngai mũrathimi rathimo rĩngĩ Jabezu aciarirwo aciari makĩmũtua ruo Jabezu akĩrĩra njenderia rĩtwa na ũnjehererie ruo Ngai ũndathime ũnjararamĩrie mĩhaka yakwa Jabezu aciarirwo aciari makĩmũtua ruo Jabezu akĩrĩra njenderia rĩtwa na ũnjehererie ruo Ngai ũndathime ũnjararamĩrie mĩhaka yakwa Ngai wakwa rathimĩra wĩra wa moko makwa na ũhe gĩtũmi gĩa gũkenererũka Ngai mũrathimi wĩrathimagĩra ũrĩa ũkwenda Ngai mũrathimi rathimo rĩngĩ Thank you. Ngai wa muoya mũrathimi arĩa mena tithe. Thank you ushers. Arĩa mena tithe kana ngatho mũtungatĩri atũhoe. Arĩa makoretwo marutĩte tithe wiki ĩyo by whichever means ona inyuokai nĩgetha hoe twĩ hamwe. Hata wale wako na Thanksgiving ni vizuri kuomba pamoja. Rekei tuhoe. Ithe wa mwathani witũ Jesu Kristo nĩ twanyiha mũno twĩ mbere yaku thaa thita-inĩ icio tũkinyĩirie na nĩ tuoka kũrũgama mbere yaku tũkũgoce na indo iria ũtũrathimĩte nacio. Twarũgama mbere yaku ta kanitha tũricognize atĩ nĩwe ũtũhotithĩtie gũthiĩ mawĩra-inĩ marĩa tũkoretwo twĩ namo. Tũricognize nĩwe ũtũhete nginya ũũgĩ wa kũhũra biacara iria tũkoretwo nacio. Tũtambũre Ngai atĩ nĩwe ũkoretwo ũrathimĩte mĩgũnda itũ ona mahiũ maitũ.
na riu iguru ria maundu mau mothe tutingigikira utwikite oguo Ngai twarugama mbere yaku nigetha tukurehere ogoci na tugitamburaga hinya waku na mihothi itu ya gicunje gia 10 tugikugocaga na mihothi itu ya ngatho tugikugocaga na mihothi itu ya nduire na mihothi yothe iria twakurehera nginya miro ya mbere maundu-ini mau mothe twarugama kigongona-ini giki tutambure ati niwe utuhete indo ici na riu ici Mwathani twakiruta twaitigithania na iria twatiga bengi citu mihuko M-Pesa-ini citu Mwathani ni tugukuhoya icio ciatigwo nigetha tuhihuthire urocitiriria kirathimo giaku na nigetha iciare maita 30 maita 60 ona maita 100 na makiria Ngai utuikurukirie kirathimo giaku Mwathani uhingure ndirisha ciaku cia iguru tuikurukirwo ni irathimo nginya twage gwa kuiga uturathimere wira wa moko maitu tugie na umithio na maciaro maingi migunda-ini ona ureithine witu ona mawira-ini maitu ona biashara-ini citu ona ihinda riri irituma rina riua riaru muno ria economy ni twahoya tuhithire mawira maitu ma biashara matikaninwo ni riua riri twaguthaitha Ngai utuhithire mawira maitu ma kwandikwo matikaninwo ni riua riri rikuo twaguthaitha tuhithire migunda itu na mahiu maitu ona twagiririe bururi uyu nigetha uhoro wa uruti wa wira na mawira maitu kurutike uria kwagiriire ona ne twarugama gukuhoya nigetha uteithie thirikari iria ikuo nigetha implement policies iria ingituma twagirirwo ni uturo gituririkana ithuothe na cio indo ici kuria ingirutithio wira wa gutuma uthamaki waku uthie na mbere urotuma wira wa uthamaki ucio ugacire na kiugo giaku kihunjio rathima kanitha uyu wa Mukuyu Parish tikira gututongia in all ways holistically tugithie na mbere as we prosper in matters of our hearts. We pray that we may also prosper in all other areas. Gitutongie physically, tutongie na indo, tutongie na githomo, tutongie socially, tutongie economically. Maundu-ini mothe reke andu aku magirirwo ni uturo. Ona aria arwaru, ona aria monete mathina iria menacio matingihota kuihuthira. We pray that you may restore their health, and we pray that they will be at peace. Makenerere kiria umarathimeire nakio. Be with us and guide us. In Jesus' name we pray. Amen. Amen. Riu ningi ni twakinya ihinda ringi riria tugukira nigetha tuigue tugithomerwo mathoma maitu meri marumanirire. Ithoma ria mbere ni kuma maundu ma matuko ma tene wa mbere 16 kamuhari ka 23 nginya 25. Ani nguthoma. Inirai Jehova inyuĩ andũ othe a thĩ, mũhunjagie ũhoro wa kũhonokania gwake mũthenya o mũthenya, mũganage ũhoro wa riri wake ndũrĩrĩ-inĩ, mawĩko make ma kũgegania mũkĩmaganire iruka ciothe, nĩgũkorwo Jehova nĩ mũnene na nĩ wa kũgocwo mũno, we nĩwe wa gwĩtũgĩrio gũkĩra ngai ciothe. Kĩu nĩkĩo kiugo kĩa Ngai. Ithoma rĩa kerĩ rĩkuma ibuku rĩa Efeso 5 kuma 19
nginyagia 20 na nĩ ngũthoma. Nĩ kaba mũiyũrwo nĩ roho mwaranagĩrie na thaburi na nyĩmbo cia Ngai ona nyĩmbo cia kũguna maroho ma andũ mũkĩinagĩra Mwathani na ngoro cianyu na mũkĩmũhũragĩra kĩnanda. Ningĩ mũcokagĩria Ngai o Ithe witũ ngatho mahinda mothe nĩ ũndũ wa maũndũ mothe thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Mwathani witũ Jesu Kristo. Amen. Amen. Nĩ mwaigua ũrĩa mathoma wega na magathiĩ haraka wega, no nĩ twakenera Ngai tondũ no twakĩigua. Haleluya. Rĩu nĩ twakinya mahinda marĩa makoragwo kaingĩ matũrehete gũkũ nĩgetha tũigue kiugo kĩrĩa Ngai enakĩo igũrũ rĩa mĩtũrĩre itũ, na nĩ ngũria gĩkundi kĩa praise team mũrũgame mũtũinithie rwĩmbo na nĩgetha tũkaribishe mũheani wa kiugo. Tũrũgamei ithuothe. Kiugo gĩaku Ngai gĩtũũraga na hinya, nĩkĩo gĩtongoragia arĩa metĩkĩtie. Twathiũrũrũkĩirio nĩ thũ citũ cia ngoro, hĩndĩ ĩyo kiugo kĩa ma gĩgatũmĩrĩria. Rĩrĩa ihuhũkanio ingĩtũruka gĩgatũgitĩra na gĩtuonie njĩra. Ĩthithũ ya Roho kwĩ mũndũ ũngĩmĩtara, ĩrĩa ĩrehagĩra arĩa ahoreru. Nĩkĩo gĩa gũtara andũ arĩa marĩ muoyo na gĩa kũhoreragia andũ arĩa marakua. Mwathi tũgucagie na mbuku yaku theru, nĩgetha tũkwendage twĩ hakuhĩ nawe. Ngwĩciria praise mũtikambe gũthiĩ please, na tondũ ũmũthĩ nĩ mũthenya wa praise tũine kĩgoco kĩu kĩmwe. Ngai wakwa, Ngai wakwa, Ngai wakwa wĩ wa magegania. Jehova Ngai wakwa, Ngai wakwa, Ngai wakwa, Ngai wakwa wĩ wa magegania. Ngai wakwa, Ngai wakwa, Ngai wakwa wĩ wa magegania. Jehova Ngai wakwa, Ngai wakwa, Ngai wakwa wĩ wa magegania. Munene
nĩ twagũcokeria ngatho Gatũrũme ka ũthingu nĩ tondũ wa ihinda rĩrĩ watũhe Ngai mwega nĩgetha tũngĩhota kũgĩa na ihinda rĩa kũigua kuuma kũrĩ we Ngai. Aranĩria na ngoro citũ citungatĩre no ciĩke maũndũ mega, na nĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo twahoya na ningĩ twacokia ngatho. Amen. Tuikare ithe. Bwana asifiwe. Mwathani agocwo. Njĩtagwo Macharia, ngahonoka na ngamenyerwo nĩ Kristo. Thank you praise team nĩ tondũ wa gũtũtongoria wega, na thank you choir nĩ tondũ wa rwĩmbo rwega rwa theme. Tũmahũrĩre irũhĩ. Nĩ tondũ rwĩmbo rũu rũkapchĩte theme itũ o ũrĩa ihana, na nĩ rwĩmbo rũratwarĩria na njĩra ya magegania. Bwana Yesu asifiwe. Ngai arotũteithia tũthiĩ na mbere na kũmũciarĩra maciaro. Bwana Yesu asifiwe. Ũmũthĩ arĩ mũthenya wa praise and worship kana wa worship experience. Ndĩrenda twarie ũhoro wa sowing through worship and praise. Bwana Yesu asifiwe. Sowing through worship and praise. Na tondũ tũraria ũhoro wa theme, ũhoro wa kũhanda, ũhoro wa mbegũ, na mweri ũyũ naguo tũrĩ na ũhoro wa kũhanda, na praise team kana gĩkundi gĩkĩ gitũ gĩa praise and worship nikĩo gĩũkaga gũtũtongoria, na rĩrĩa elder arũgama auga twahota gwĩkanĩra maũndũ marĩa mangĩ mothe, no gũtirĩ mũndũ ũngĩhota gũgũthathairia Ngai. Bwana Yesu asifiwe. Mwathani agocwo. Ndahota gũkũhunjĩria, twahota gũkũhoera, twahota gũgũteithia, no ũhoro wa kũgacĩra kana kũthathaia Ngai ũcio no wa mũndũ kĩũmbe. Bwana Yesu asifiwe. Mwathani agocwo. And I want us to understand sowing in praise and worship. Rĩrĩa twaria ũhoro wa kũhanda, nĩ ũhoro wa kũigithia. It is investing in something with an expectation. Bwana Yesu asifiwe. Nĩ ũhoro wa kũigithia twĩna mwĩhoko kana twĩna kĩrĩgĩrĩro gwĩ kĩndũ tũkona. Bwana Yesu asifiwe. In worship, kana rĩrĩa twagĩa na ihinda rĩa kũworship kana gũthathaia Ngai, we sow our time. Nĩ tũkoragwo na ũhoro wa kũhanda mathaa maitũ, tũkagĩa na ũhoro wa kũhanda hinya witũ, na tũkagĩa ũhoro wa kwĩrutĩra, our devotion to God. Mwathani agocwo. Na rĩkĩo rĩrĩa tũkũina ũkoraga kwĩna andũ makĩinaga makĩrũgarũgaga, nĩ kũrĩ angĩ mainaga marũgamĩte ona kanua ndegũtumũra. But we should be able gũkorwo tũkĩthathaia Ngai, tukĩmũhe mathaa maitũ, tukĩmũhe hinya witũ, ona tukĩmũhe kwĩrutĩra gwitũ, our devotion with God. Agalatia 6, Galatians 6:8. Gwĩciria twĩkĩrĩrwo if it is there. Tondũ ĩraria ũhoro wa Biblia ĩtũthomithagia ũhoro wa kũhanda na roho, na nĩrehaga maciaro ma kwĩhokeka na irathimo nyingĩ. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. It brings harvest of righteousness and blessings. Hĩndĩ ĩrĩa tũkũthathaia Ngai. Mwathani agocwo. Ngai arotũteithia atĩ tũkĩ-understand mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ ũhoro wa gũciara maciaro, ũhoro wa kũhanda through worship and praise. Bwana Yesu asifiwe. Na nĩkĩo kwendaga anytime twagĩa na ihinda rĩa gũthathaia Ngai kana rĩa kũgoca Ngai, we nĩ haku na Ngai waku mwaranĩrie na njĩra ĩrĩa mwaranagĩria nayo. Bwana Yesu asifiwe. Mwathani agocwo. Nĩ kũrĩ mũndũ ũiguaga biũ, niĩ nĩ ndagunĩka ũmũthĩ akora hĩndĩ ya kĩgoco gĩkĩino. Bwana Yesu asifiwe. Nĩ kũrĩ ũngĩ wĩiguaga ndingĩkora worship ĩinĩtwo, ndiguaga ndaiganĩra mũthenya ũcio. Bwana Yesu asifiwe. Ngai arotũteithie ku understand when you are talking about worship, kana rĩrĩa tũkwaria ũhoro wa worship and praise, nĩ ũhoro ũcio witũ wa kwaranĩria na Ngai na njĩra ĩyo. Bwana Yesu asifiwe. Why should we sow in praise and worship? Nĩkĩĩ kĩngĩtũma kana nĩkĩo kĩagĩrĩirwo gũtũma tũhande thĩinĩ wa kũgoca na kwambararia Ngai? Number 1, praise and worship brings God's presence. Atĩ ĩrehaga Ngai hakuhĩ na ithuĩ.
agoka akaingira thiini waku mukahota kugĩa na ihinda rĩa kwaria niĩ nake tukaraniria. Bwana Yesu asifiwe. When we worship, we create an atmosphere where God moves. Mwathani agocwo. Ati tukirietaga atmosphere kana ihinda rĩrĩa Ngai akoragwo agĩcera o mũndũ ũmwe witũ. Bwana Yesu asifiwe. Na nikio koraga he mũndũ ihinda rĩa kũgoca Ngai kana rĩa gũthathaiya Ngai nginya ritho nĩ riumaga. Bwana Yesu asifiwe. Mwathani agocwo. Ngai arotũteithia Kristiano atĩ hĩndĩ ciothe ĩrĩa tũgũthathaiya Ngai agoka na agaikarania hamwe na ithuĩ. May his presence be felt in our lives. Bwana Yesu asifiwe. Mwathani agocwo. Na rĩrĩa twagĩa na ihinda rĩu thĩinĩ wa ibuku rĩa 2 Chronicles na thĩinĩ wa gĩthũngũ nĩ tũkũhutĩtie atĩ ũhoro wa King Jehoshaphat hĩndĩ akinyire magĩthiĩ kũrũa mbara na harĩa akinyire hĩndĩ ĩrĩa magire na ihinda rĩa kũinĩra Ngai, Ngai akĩmahe ũhotani. Bwana Yesu asifiwe. Ngai arotũheaga ũhotani hĩndĩ ĩrĩa tũkũmũthathaiya na hĩndĩ ĩrĩa tũkũmũgoca. Amen. Ũhoro wa kerĩ, worship breaks chain and opens our doors. Bwana Yesu asifiwe. Ihinda rĩu tũkũgĩa na ihinda rĩa kũgoca Ngai ĩbunjaga mĩnyororo yothe ĩrĩa tuohaga na mĩrango itũ yothe ĩrĩa hingĩkĩte ĩgatuĩka ya kũhingũka. Na tũngĩthoma thĩinĩ wa ibuku rĩa Paulo, I think it is the book of Acts, harĩa mohetwo mena Silas na rĩrĩa gwathathairwo na andũ makĩhota kũina mĩnyororo ĩrĩa mohete ĩgĩtuĩka ya gũtuangĩka. Bwana Yesu asifiwe. Worship is a seed that brings deliverance. Bwana Yesu asifiwe. Ate gũthathaiya kana kũinĩra Ngai nĩ mbegũ ĩrĩa ĩrehaga ithuĩ tũkohorithio arĩa tuohetwo. Bwana Yesu asifiwe. Gũtiramakania na marĩa ũragerera, gũtiramakania na maũndũ marĩa tũrathiĩ namo tũkĩonaga, but when we worship it leads to a supernatural breakthrough. Bwana Yesu asifiwe. Ati ĩrehaga ũndũ ona ithuĩ tũtangĩhota gũtarĩria, ũrĩa maũndũ mekĩka ona ithuĩ tũtihotaga gũtarĩria nĩ tondũ twĩna Kristo. Mwathani agocwo. Bwana Yesu asifiwe. Ũngĩthoma rũgano rũu rwa Paulo na Sila nĩ hĩndĩ ũngĩmenya atĩ rĩrĩa twainĩra Ngai nĩ kũrĩ ũndũ kana nĩ kũrĩ maũndũ mekĩkaga na ithuĩ rĩmwe tũkaga kũma-understand, no Ngai nĩ akoragwo akĩmona na akĩmenya. Bwana Yesu asifiwe. Ũhoro wa gatatũ, praise multiplies our blessings. Bwana Yesu asifiwe. It multiplies our irathimo citũ ciothe iria Ngai atũrathinamĩte nacio rĩrĩa twagĩa na ihinda rĩa kũmũthathaiya ona hĩndĩ ya kũmũgoca Ngai nĩ aciongagĩrĩra. Bwana Yesu asifiwe. Rĩrĩa Jesu akinyire handũ marĩ na arutwo ake hĩndĩ ĩrĩa makorirwo nĩ andũ arĩa 5,000, akinyire handũ akĩra Ngai nĩ thengio nĩ tondũ wa nginya mũgate ũyũ na thamaki ici twĩ nacio. Bwana Yesu asifiwe. Na rĩrĩa Ngai tondũ nake nĩ akĩiguaga mahoya thĩinĩ wa ngatho icio ciacokirio, he multiplied what was to be taken. Bwana Yesu asifiwe. Ngai arothiĩ na mbere gũtuongagĩrĩra maũndũ-inĩ maitũ mothe. Bwana Yesu asifiwe. Thĩinĩ wa thimu itũ tũrauga mũtĩ ũcio mũhande Ngai nĩ awararamagia kana nĩ aũtheremagia. Bwana Yesu asifiwe. Rĩrĩa twagĩa na ihinda rĩa kũhoya na twagĩa na ihinda rĩa gũthathaiya Ngai arethiaga na mbere agĩtuongagĩrĩra kĩrĩa twĩ nakĩo. Ũhoro wa kana, it transforms our hearts. Bwana Yesu asifiwe. Mwathani agocwo. Kwĩ mũndũ ũkaga kanitha ta ũrĩa tũkugĩte atĩ akora nĩ kũinĩtwo kana gũkahoywo kana gũgathathaiyo aiguaga mũthenya ũcio gwĩ kĩndũ ndaga. No rĩrĩa ũkĩte ũkagĩa na ihinda rĩu rĩa kũranĩria na Ngai waku through praises and worship, it will transform or it transforms our hearts. Romans 12 verse 1. Romans 12 verse 1. Irauga, worship is a living sacrifice that renews our minds.
Bwana Yesu asifiwe. Atene igongona riri muoyo riria ricenjagia kana rieruhagia meciria maitu. Mwathani agocwo. Na gikwira uga tondu wa maundu macio ari a ithe witu ri ndamuthaitha ni undu wa uria Ngai ana muiguira tha ati mwirute miri yanyu ituike ihaki mukimuha ria kumuhakira igongona nario riri muoyo na riu itheru o riria ringigitikirika ni Ngai ari uguo utungati wa uhigu uria umwagiriire. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwathani witu agocwo. Ihinda riu ria kwerohia meciria maitu, ihinda riu ria kwerohia ngoro citu, Ngai arotutaithia tukagiaga na ihinda ria gucemanagia nake mahinda mari mothe. Bwana Yesu asifiwe. How do you sow effectively in praise and worship? How to sow effectively in praise and worship? Tungihota atia kugia na ihinda riu maundu macio twaria horo wa mo manari nigetha tuhote kutuika riu andu a guthathaia Ngai na mari. What are we supposed to do? Number one, sow with a sincere heart. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwathani agocwo. Inira Ngai we na ngoro yo theru. That heart that is sincere. Tiga gwetigeria. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwathani agocwo. Ni wega kwaga gwetigeria ati riria twahanda kana twathathaia Ngai twina ngoro theru. John 4:23-24. Na yumagi kihunjio kiu kingi. That true worship, it is in spirit and in truth. Nama na roho. Ngai arotutaithia kumuthathaia nama na roho a Kristiano. Bwana Yesu asifiwe. Mwathani agocwo. Ni tondu riria twamuthathaia nama na roho uguo turaria horo waguo maundu macio ni marionekaga na ni marikikaga miturire-ini yitu. Undu wa keri, so in every season. Bwana Yesu asifiwe. Tiga kuinaga rimwe na rimwe. Tiga kugocaga Ngai rimwe na rimwe. Okorwo ni kumugoca tumugoce ta tukataka mugoca ri. Bwana Yesu asifiwe sana. Tiga gukorwo we muhio utakumenya kana we muhio kana we muhoro. Bwana Yesu asifiwe. Mwathani agocwo. Okorwo ni kumuthathaia tumuthathaia ta tutaka muthathaia ringi. Bwana Yesu asifiwe. Okorwo ni praise team tiga gukaga gutuikaga wa praise team ihinda ria thiroga bokora. Bwana Yesu asifiwe. Okorwo ni kwaya inira kwaya mahinda mari mothe. Mwathani agocwo. Bwana Yesu asifiwe sana. 1 Thessalonians 5. Praise in all circumstances. Bwana Yesu asifiwe. 1 Thessalonians 5:16. Ogethoma ginya 18. It is talking that we should praise mahinda mare mothe. Ona kwalito ha cokageria Ngai ngatho muinagirei. Bwana Yesu asifiwe. Worship is not just for good times but also for trials. Atelemwe ne tukorago na magerio maingi. Riria tukuworship Ngai to riria tukenete no nginya riria we thina-ini kana we handu haritu we hatikaine tuika wa guthathagia Ngai ni tondu ria rituhorithanagia. Bwana Yesu asifiwe. Mwathani agocwo. Uhoro undu wa gatatu, so with thanksgiving. Hada ugicokageria Ngai ngatho. We na ngatho riria ukuthathaia Ngai kana ukuworship Ngai riria ukumupraise, do it with thanksgiving. Bwana Yesu asifiwe. No tuya twaririkanio no tuhoyanire no tuhunjanirie no guthathaia Ngai. Gutire mundu ungiguthathairia Ngai. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. That one you can see it in Psalm 100 verse 4. You enter the gates of heaven with thanksgiving. Bwana Yesu asifiwe sana. Ngai arotutaithia Kristiano ati hindi ciothe tukithathaia Ngai kana tukimugoca tukamugocaga tukimucokageria ngatho ni tondu ona hinya uyu twenaguo ona mathaa ma kugoca we ni wotuheaga. Bwana Yesu asifiwe. Undu wa kana, the reward of sowing in praise and worship, the reward of the rewards kana niki tugiaga
hindi ria tugucokeria Ngai ngatho kana tukuhoya kana tukumuinira. Number 1, it brings joy and strength. Irehaga gikeno na igatweruhiria hinya kana igatwehe hinya ungi mweru riria woka hinyirikite, riria woka utari na hinya, riria twagia na hinda ria kuinira Ngai, it gives joy. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Nĩ kũrĩ mũthuri wĩtagwo Paulo. Paulo wĩ gũkũ? Paulo irũngũ. Okorwo he mũndũ wĩinaga erutĩire arũgĩte kũrũga nĩ Paulo. Ndiũĩ kana gũkũ nĩ wa Zion. Paulo wĩ gũkũ? Tũmũhũrĩra irũhi. Nĩnjũĩ arĩa maikaranagia na Paulo nĩ monaga kũinĩra Ngai ũtetigĩirie. Bwana Yesu asifiwe. Kũina wĩna gĩkeno na ũkamũhe hinya waku wothe nĩ tondũ nĩ ihinda rĩaku nake. Bwana Yesu asifiwe. Mwathani agocwo. Ngai arotũteithia tũgĩe na ihinda rĩa kũmũinagĩra na gĩkeno na tũhinya witũ wothe. Mwathani agocwo. Ndiũĩ kana niĩ rĩmwe nĩ thĩnĩkaga mũno rĩrĩa ngona hĩndĩ ya kũinama mũndũ akirĩte ũguo na ndũngĩtumũra nginya ndũngĩhũra rũhĩ. Bwana Yesu asifiwe. Mũndũ makirĩte ũguo ma ndũngĩhũra rũhĩ. Mwathani agocwo. Ngai arotũteithia because it brings joy and it brings strength hĩndĩ ĩrĩa tũkũmũgoca. You can see that in the book of Nehemiah 8:10. Number 2, it releases peace and breakthrough. Rĩrĩa twainĩra Ngai kana rĩrĩa twamũgoca ĩrekagĩrĩria thayũ ũngĩ ona mũndũ atamenyaga na kũrĩa umaga. Bwana Yesu asifiwe. Na ĩgacoka ĩkarekereria breakthrough yaku ya kwaranĩria na Ngai. Bwana Yesu asifiwe. Mwathani agocwo. Nĩkĩo rĩrĩa twaina twahota kũgĩa na ihinda rĩa praise, twacoka twagĩa na ihinda rĩa worship Ngai, nĩ ũkoraga nĩ wetwara mahoya-inĩ ũkagĩa na ihinda rĩa kwaranĩria we na Ngai waku. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwathani agocwo. Isaiah 26:3. Isaiah 26:3. It releases peace and breakthrough. Ngai arotũrekereria thayũ ũcio. Ngai arotũrekereria hinya ũcio atĩ hĩndĩ ĩrĩa tũkũmũgoca tũkagĩaga gĩkeno na tũkagĩa thayũ ngoro-inĩ citũ. Bwana Yesu asifiwe. Mwathani agocwo. Na ũndũ wa gatatũ, it leads to eternal worship. Bwana Yesu asifiwe. Mwathani agocwo. Biblia twĩraga twathiĩ kũrĩa igũrũ kana twathiĩ igũrũ kwa Ngai tũgatũra tũgocaga. Bwana Yesu asifiwe sana. Koguo nĩ practice tureka twĩ gũkũ thĩ nĩ tondũ twakinya igũrũ nĩ kũina na gũthathaiya Ngai. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Revelation 7:9. Endwa kwa thĩinĩ wa Mwathani, Ngai arotũhe hinya ũcio wa rĩrĩa tuoka na twagĩa na ihinda rĩa kũmworship kana ihinda rĩa kũmũthathaiya, agatũreka na agatũohorania na maũndũ mothe, nĩgetha rĩrĩa woka na maũndũ kuanĩtie kana rĩrĩa wĩna maũndũ marakwagithia hinya, werekereria harĩ Ngai ũkainũka wĩ mwega na wĩ mũhũthũ. Bwana Yesu asifiwe sana. Na tondũ nĩ ahotaga na nĩ ekaga maũndũ macio mothe, Ngai arotũhingũrĩra njĩra ĩyo. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Nĩgetha Ngai rĩhoya rĩrĩa twarũgamia mbere yake rĩngĩtuĩka rĩa kũiguĩka kũrĩ we, nĩ tondũ ngoro citũ ciĩna thayũ na nĩ ngenu. Reaping the harvest of worship, just as a farmer waits patiently for the harvest, we must continue sowing in worship. Toria mũrĩmi etagĩrĩra ahanda ageterera mbeũ ĩyo nginya rĩrĩa ĩgakũra. Ngai arotũteithia tũtũre tũmũgocaga, tũtũre tũmũinagĩra, nĩ tondũ nĩ kwĩna maciaro kana kwĩna ũndũ tũrĩona thutha ũcio. Bwana Yesu asifiwe sana. Twauga harĩa mbere, it brings blessings. Na blessings cia Ngai iroka thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ. Na nĩ ngwenda twĩũrie atĩrĩrĩ, do you worship God intentionally? Bwana Yesu asifiwe. Nĩ ũngĩmũhotaga kũmũthathaiya ũkiugaga Ngai ndoka ũmũthĩ, ĩtĩkĩra kũigua ithaithana rĩakwa, ĩtĩkĩra kũigua ngĩkwambararia na ngĩkũinĩra. Ngai matunda marĩa ekĩrĩte thĩinĩ witũ, andũ a praise team, andũ a choir, andũ a youth,
Andu aria mahuraga wa instrument Ngai aromuhuthira gutwara andu aya mbere yake through worship and through praises. Bwana Yesu asifiwe. If that can only happen, twahingura ngoro citu. If you open your hearts, maundu maya mothe twari uhoro wamo ni marionekaga. Bwana Yesu asifiwe. Nitulugame. Please team mutuinithie a good worship. Nigetha twerekererie hari Ngai. Na twerekererie hari Ngai. Just tell God wehingure. Let that peace and joy ikorwo hamwe nawe. Hallelujah. Niene kwenda kayumenya mbere ya Ngai mahinda maya tumore kanua gaku tuthathaie Ngai twi hamwe ndagika nini mbere ya turikitie githomo giki tumora kanua gaku we mwathani onire ni wagiriire uke kigongona-ini giki. Just open up your mouth uthathaie Ngai. Give God a sacrifice of worship in His presence. Tagate-ini ga kugoca Ngai twahunjĩrio Ngai nĩ atuangaga mĩnyororo yambararie Ngai no mũthathaie mũtũrĩre-inĩ waku tumora tukanua gaku. Let us give God
kĩgongona-inĩ gĩkĩ gũtararĩke mũtararĩko wa kũgoca. Let us give God a sacrifice of worship in the beauty of His presence. Mwathani wĩ mwagĩrĩru, renda kwanĩrĩra atĩ we nĩwe Ngai, renda kwanĩrĩra atĩ we nĩwe wambararĩtio igũrũ rĩa maũndũ mothe, renda kwanĩrĩra atĩ we nĩwe mũmbi wa igũrũ na thĩ, gũtirĩ kĩndũ gĩkuo ũtoigire kĩgĩe, ona gũtirĩ ũndũ wĩkĩkaga we ũtathanĩte wĩkĩke. We worship you this afternoon. Twakwambararia kuma ũrikĩru wa ngoro citũ, twakũnenehia kuma hau kutoka kilindini cha mioyo yetu. Baba, twakuinua Baba, twasema ni asante. Ubari ambao tumeenda tumefika, imegharimu, imechukua nguvu zako, ni mkono wako Bwana tumeuona. Tigane guoko gwaku tho nĩngĩtũninĩte. In this day of worship experience, become part and parcel ya gũthathaiya na kwambararia Ngai, kũmũkumia, kũmũtũgĩria, kũmũnenehia, kũmwĩkĩrĩra. Raise your voice high, high and above the issues that you are facing. Igũrũ rĩa maũndũ mothe, igũrũ rĩa maũndũ marĩa matũkorete in families, igũrũ rĩa maũndũ marĩa me bũrũri-inĩ, we nĩwe Ngai. Igũrũ rĩa maũndũ marĩa mothe marathiĩ na mbere bũrũri-inĩ ũyũ, ta kanitha wa Mũkũyũ nĩtwaruta mĩgambo itũ ĩgũkinyĩre atĩ we ũrĩ o Ngai, we ũrĩ o gĩtĩ-inĩ, ndũgarũrũkaga na ndũgarũrũkĩte na ndũgũcenjia, ona rũciũ ndũgacenjia Ngai. You remain true to who you are. You remain our God. Twakwambararia tũtigũcenjania wĩtĩkio witũ. We are not going to trade our faith. We recommit ourselves again. Tunajibwaga tena mikononi mwako, katika uwepo wako Mfalme. Twakiria kwamba wewe ni Mungu. Yes, raise your voice. Oho Ngai arogũikũrũkĩra. May the Spirit of God come. Oho Ngai aroikũrũka kĩgongona-inĩ gĩkĩ, that we may offer a great sacrifice of worship to our God, to you who have carried us. In the name of Jesus, in the name of Jesus, in the name of Jesus. Mwathani harũrũka kĩgoco-inĩ gĩkĩ, arĩa arũaru ũmahonie, arĩa mena challenges Mwathani, wajie gũtuanga mĩnyororo ĩyo, wajie kunanga macoki, wajie kũraga maũndũ marĩa mararia matararikaine na kwenda gwaku. Oh God, may you arise in our midst, oh God. We worship you, Lord. We give you praise. Tunakuenzi, tunalisujudu jina lako, tunasema ni asante Mungu ishie milele. Thank you, Lord. We mwagĩrĩru Ngai, tũrũgame iria harĩa tũikarĩte. Let us be upstanding in the name of Jesus. In the name of Jesus. Tatuambararia Ngai, we give God a worship. Kĩgoco
Pararia moko maku mbere ya Ngai. We sing this song, Ngai wakwa. Niĩ nĩ ngegaga mũno nĩwe. Just and we release ourselves to him. Rwĩmbo rũrũ njĩragwo rwainagwo nĩ inyuĩ tene. Mwathani ageka maũndũ ma kũgegania. And it gave birth to a great revival. Ngai wakwa niĩ nĩ ngegaga mũno ngĩcũrania we ũrĩa ũtariĩ kwanangaza mweri na indo ciothe ciagĩire nĩ ũndũ wa ũhoti waku. Twakũambararia Ngai nĩ twagũtĩa ta kanitha. Mwathani twanyitanĩra kĩrĩndĩ gĩkĩ kĩrũgamĩte mbere yaku Mwathani. For once tũrenda kũriganĩrwo nĩ maũndũ marĩa matũritũhĩire ngoro. Amwe maritũhĩirwo nĩ ihiko ciao, kĩmaritũhĩirwo nĩ ciana ciao, kĩmaritũhĩirwo nĩ ũtũũro. They cannot see their heads meeting. Kĩmaritũhĩirwo nĩ maũndũ mamakorete mararigwo mekumĩrĩra kũ. But for once, oh Lord, tũkwenda kũriganĩrwo nĩ mau. We raise our voice. Toria Paulo na Sila mariganĩirwo nĩ mĩnyororo ya mathaĩkĩte na ĩkamoha, makĩanĩrĩra mũgambo ũgĩgũkinyĩra
ukihingura iguru araika magĩikũrũ kamagĩtuanga minyororo ya mohete ũtukũ kwĩna heho. For once as a church, we raise our voice. We raise it to you. Twambararia mũgambo wa gũkũgoca. Twambararia mũgambo wa gũgũthathaiya. Twambararia mũgambo ũthiĩ igũrũ rĩ mathĩna ma ihiko citũ. Mũgambo ũyũ ũthiĩ igũrũ. Let it go beyond. Beyond that pain. Beyond ndwari ora content nacio. Let the voice of worship go beyond mĩrimũ ĩgũmĩire families. Let the voice of worship go beyond your economic challenges. Yes, Lord, we bring a sacrifice of worship to you. Nataka kukupatia nafasi that you may raise a voice of worship. Raise a voice of worship beyond what you are going through. Etikiratu, I feel deep within my spirit that we need to raise a voice of worship to go beyond any challenge that we or you might be facing. Let it go beyond. Yes, let it go beyond. Let it go beyond. Rwĩbone kĩhoti ongero ina wega nĩ rũringaga kĩama. Rwĩbone wĩna ũhoti twakũrehera rwĩmbo rwa kĩgoco mbere yaku. We raise this voice to you. We raise it. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Taka tushikane tuombe. Taka tulishirikiane tuombe. Mwathani nĩ twakũgoca in this day of worship experience in our parish. Nĩ watũthomithia na watũruta maũndũ marĩa andũ magayaga mahanda. Na tondũ nĩ watũthomithia maũndũ macio Mwathani, na ithuĩ nĩ twaiyũkia kiugo gĩaku. We take you at your word. And we want to believe in your word. Na mũgambo ũcio waruta wa tũkinyĩra matũ-inĩ maitũ, nĩ twetĩkia atĩ ũguo nĩguo wĩkaga. Na rĩu nĩ twakĩhingũra ngoro citũ nĩgetha tũtuĩke amũkĩri oguo ugĩte, twakũgoca atĩ ũguo nĩguo gwĩkĩkaga. We receive your word, O God. Na rĩu nĩ tũrenda gwĩtĩkia nĩ ũndũ wa arĩa mangĩkorwo megĩikaro gĩkĩ, mangĩkorwo makĩgerera ruo-inĩ rwa mũthemba oro ũrĩkũ. Kĩgoco kĩrĩa Ngai twa-raise beyond those issues kĩrokũhutia. Na Mwathani wakenio nĩ ihutia rĩa kĩgoco gĩkĩ. Lord, may you cause that there will be a change. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Na nĩ tũkũhoya andũ aku ma experience hinya
wa gũkorwo gwaku hamwe na ithuĩ. Affect your people. Affect us as a church. Affect matũra marĩa tũraikara. Affect bũrũri ũyũ wa Kenya. Affect maũndũ mothe matũkoniĩ. We give you praise. We give you all the honor. Turenda kũgĩa na kĩrathimo kĩa as we wind up our service. Thiĩ na thayũ. Naguo thayũ wa Ngai ũrĩa ũtangĩmenyekana ũrĩa ũtariĩ. Thayũ ũcio ũroikaria ngoro cianyu. Ona kuo gwĩciria kwanyu. Nĩgetha inyuothe nginya arĩa maratwĩrorera mitandao-inĩ. Inyuothe mũtũre mũmenyete Ngai ona mũmwendete. Nakĩo kĩrathimo kĩa Ngai mwene hinya wothe ithe witũ kĩa Mũriũ na kĩa Roho Mũtheru. Kĩrathimo kĩu kĩrogĩa na inyuĩ. Kĩrathimo kĩu kĩrogĩa na bamĩrĩ cianyu. Kĩrathimo kĩu kĩromba mawĩra-inĩ marĩa mũrutaga na moko manyu. Kĩrathimo kĩu kĩrotuĩka riumagarĩro rĩanyu na ihũndũkĩro rĩanyu. Kĩrathimo kĩu kĩromũgitĩra maũru-inĩ mothe. Kĩrathimo kĩu kĩrotũma mũhonokio ũgwati-inĩ wothe shaitani angĩkorwo arahũrĩte amwerekeirie. Kĩrathimo kĩu kĩrotuĩka great shield ya kũmũgitĩra maũndũ-inĩ manyu mothe. Kĩrathimo kĩu kĩrogũtũrania na ithuĩ ta kanitha wake Kristo rĩu mahinda maya ningĩ tene ona tene. Amen. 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 Bwana Yesu asifiwe. Nitukwenda gũcokia ngatho kũrĩ praise team nĩũndũ wa gũtũbangira the experience that we have had, but it is also good to note that worship is a lifestyle. Bwana Yesu asifiwe. Worship is not an event. Worship is a lifestyle ya Mkristiano. Kwa hivyo Mungu awabariki. Tugeta unto your neighbor mwendithĩrie wiki njega. We always do that. Mwĩre arorathimwo nĩ Ngai, arotungatĩrwo nĩ Ngai, aronekanĩrwo, arogĩa na breakthrough, na Mwathani arokĩonekana thĩinĩ wa maũndũ manyu mothe. Secondly, nĩtũririkananagia oro wa district. Si mnajuanga hivyo? Tũririkananagia that we all belong to either district this or that other. Kindly become a good participant in your district. Ona tariu maundu maya tũkwanagĩrĩrwo ma brass band. As a member nĩ wega kwĩyũragia, yes, tumepita hiyo. Ona no gũkorwo sadi tutikaria ũhoro ũcio rĩngĩ tugakorwo tukiaria ũhoro wa instruments. Lakini in the spirit of oneness nĩ wega mũndũ wothe akaiguaga ũrĩa district yakwa ĩreka. I'm part and parcel of that. Praise the name of the Lord. Na tondũ nĩ tũkaga na tũgoka gũtungata, Presbyterian theology kana Reformed theology twĩraga Presbyterian ni wothe ti wa gũtungatĩrwo, Presbyterian ni wa gũtungata. Praise the name of the Lord. Always take that challenge that the Lord is calling you to position yourself somewhere to serve the Lord. Praise the name of the Lord. Tiga gũikara ũguo
ati muthi no tugoko na riria ukagia uruo no tari woka undu-ini wa kanitha no tugagutungata. Get that. No kiungai-ini ri wioragia what have I done for my God and also for the church I serve. Praise the name of the Lord. Mwathani arogocwo. Tukihugukire ucio ngimwire wi mwite onawe utungate. Serve the Lord in your time, in your generation. Na mwathani arogiturathima, mwathani arotuonekanira, mwathani arotutungata. God bless you. Amen. Onawe mwathani akurathime mchungaji no atutwara wega kipindi kiu. Nimukenete. Ona ithuĩ ta worship team kana praise team nitwakena muno na turamwendithiria wiki njega ya hotani. Ngai athie na mbere na kumurathima na kumwenda tugithie na mbere na kwambararia kigoco. Hallelujah. District representatives, a women's guild. Representative ya district, a women's guild ni mara request one office ya guild macemanie haria notice board ini wona twarikiriria kanitha. Mission board nayo ni ra request one mutungatiri macemanie o haria macemanagia haria IVC icemanagia nio mission board yuko igicemania. Koguo tugia na wiki njega ya kirathimo na Ngai atwike wega nie ngumutongoragiria ritwa riakwa ni Esther makiria ya uguo ni nyenda Kristo Ngai ni undu wa kuhonokia. Reke itoe ni undu wa gikombe gia cai nigetha tucoke tume. Ni twagucokeria ngatho mwathani na twagutia ni tondu wa mawiko maku ona gutuonekanira uguo atuonekanira thiini wa nyumba ino itanitio na ritwa riaku. Twahoya kirathimo giaku tukiumagara riu ringi he na gikombe gia cai kimbere itu tugicea hamwe mwathani ni twahoya kirathime makirio ririkane ngiri nyingi matari na gia kuria kana gia kunywa umeke wega nigetha mamenye we Jehova Jire ritwa-ini ria Jesu Kristo twahoya ona twacokia ngatho. Amen. Mahinda maya tugutongorio na rwimbo rwa kuma ni praise team ruria rwiragwo ni rwimbo rwainirwo ni Paulo na Sila wa mwania nigetha tucokie ibuku verse rwimbo rwainirwo ni Paulo na Sila mari korokoro mirango ikihinguka. Rwimbo rwainirwo ni Paulo na Sila mari korokoro mirango ikihinguka. Tumwe,